Kimanjika kia muigana wa milioni 130 nikio kirekereirio kuri ikundi cia arimi kaunti-ini ya Kiambu niguo gucihotithia kuongerera magetha migunda-ini yao, kumahotithia kuongerera riri wa indo iria marimite na gwetherwo thoko yacio. Tuthondeke irio cia ng'ombe iria quality ĩrĩa njega na thogora mũndũ wothe angĩhota ku afford, na nigetha tuongerere maciaro ma iria. At the same time ono horo wa waru nitukuheo waru mbegu iria ciagĩrĩire iria itathubuthaga, na tuheo bataraitha na tuheo mbeca cia kurimithia na nigetha tuongerere magetha ma waru. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yugite ati yamukira igai rĩayo ndũgamano-inĩ ya ũgai wa kĩgĩna ya horohio, mbeca iria ithukeirwo mĩhang'o ya kwarahũra ũrĩmi nĩ cikuongererwo. Twagĩrĩirwo gũkorwo procurement ya mbegũ nigetha tũgĩkinyie kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa kenda tukorwo tuheanĩte mbegũ. Mbura ĩkĩambĩrĩria mweri 15 mweri wa 10 mbegũ ikorwo ciĩkuo. Rĩu tũtingĩgũra tondũ tũtirĩ na mbeca. Koguo he maũndũ maingĩ mũno maratũgia, na nĩkĩo tũrenda kũria thirikari ĩhĩsteni ongorwo nĩ rũciũ kana next week tũririzĩrwo mbeca cia mweri wa 7 na mweri wa 8 tũhote nigetha tũkĩhote kwambĩrĩria gũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ. Arĩmi matanyĩtwo gũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, ũndũ ũmwe na kũingĩrio kwa ũrĩmi mwerũ ta ũrĩmi wa thamaki, na oho kũhotithio gwĩthondekera irio nginyanĩru cia mahiũ mao. Tũkwambĩrĩria kũhe o mũrĩmi ngũkũ kuma 10 icoke ikinye 20. Twĩna ũhoro wa irio, nĩ tũrenda gũthondeka mũtambo wa gũthondeka irio kũrĩa Kĩrenga. Twĩna mbeca cia gũthondeka ũrĩa tũgwĩka no contractor nigetha ambĩrĩrie. Twĩna ũhoro wa thamaki, no tũraria ũhoro wa thamaki, na twĩna ũhoro wa dairy ũrĩa twanyitithanirie cooperatives ici ingĩ, na ũhoro wa kahũa na ũhoro wa irio. Kwa maũndũ ma mothe me hamwe na mũbango ũrĩa twĩkĩte wa kũhota gũteithia ũrĩmi ũthiĩ na mbere. No na makĩrĩmaga marendekithia kũingĩrio mũbango-inĩ wa ũrĩa mangĩhota kũgũra thumu, mbegũ na indo ingĩ cia ũrĩmi na thogora wa thĩ ũkĩringithania na ũrĩa magũraga nduka-inĩ iria ciendagia indo icio. Mahote kũhotithio kwĩgũrĩra fertilizer ĩrĩa mekwenda hĩndĩ ĩrĩa mekwenda kuma kwa National Cereals and Produce Board, na ningĩ macoke kũhota kũgĩa na thoko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.